Kũhinguo gwa bara ĩrĩa mũingĩ wa matũra ma Gwa Kairu, Matangi na Wankan makoretwo magĩtũmĩra kumĩra barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway nĩ mũigithio ũmwe, nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie mũingĩ wa matũra macio kũmũrũrũka na kũregana na ikinya rĩu, makiuga atĩ ĩyo nĩ bara ya mũingĩ. Maugĩte matigana gũtaũkĩrwo nĩ itũmi iria ciratũmire mũigithio ũcio kwenda gũkinyanĩria itua rĩu, atakuruhanĩtie mũingĩ wa matũra macio, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mareganĩte naguo amu nĩ kũmatungia ihera. Tondũ bara ĩno mũrona ĩtuĩke ya kũhingwo nĩ developer wĩ haha, auga ndekũbatara andũ makorwo makĩgera gwake nja atĩ nĩ maramũnegenera kana nĩ mararehaga inegene kũrĩ andũ arĩa maroka gũkombora, na andũ makorwo mena matũkũya manene na moka maruta mũgĩko ũrĩa megũkoretwo mekĩrĩte. Na nĩ thĩna mũnene tondũ bara ĩyo ĩhũthĩragwo nĩ makĩria andũ 2,000 3,000 o mũthenya. Tondũ rĩu haha kĩanda he cukuru ũrĩa mũnene mũno na mwega wĩtagwo Wankan, arĩa makorwo magĩtwara ciana icio korwo na ciana makĩria ya 2,000 na magakorwo mena kahinda kega atĩ rĩrĩa kuma na kũingĩra nĩ makorwo mena kahinda kega, na ciana nyingĩ iria ciĩ makorenji-inĩ ta NIBS, KU, JUKUAT, ZTEC makoragwo makĩgera haha. Atwarithia a nduthi kuma itũra-inĩ rĩu makiuga kũngĩkinya barabara ĩyo nĩ yahingwo no rĩkorwo rĩrĩ igũtha inene amu hau nĩho memathagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makũmithĩtie ciĩko cia wagarari wa watho wa mũndũ kĩũmbe gũkorwo gĩtacũkia ikinya ta rĩu atakuruhanĩtie mũingĩ, makiuga atĩ bara ĩyo nĩ icangagĩra na njĩra nene harĩ ũthii wa na mbere wa itũra rĩu kĩwonjoria. Tũrokire kũhingĩrwo njĩra rũcinĩ na barabara ĩno nĩyo tũhũthagĩra tũgĩtwara andũ Ruiru, tũgĩtwara andũ Kimbo, twacoka twahingĩrĩrio nginya twarũmwo kũruta wĩra. Twakĩrigwo bũrũri ũyũ tũragĩtungatĩra ũratũtwara atĩa. Koguo nĩ tũrateta mũno tũtuĩke wa gũthikĩrĩrio na bara ĩno ĩtuĩke ya kũhingũrwo, ndĩgatuĩke ya kũhingũrwo. Tondũ nĩ gũteca aikari a itũra rĩrĩ na nĩ magũtũma maũndũ ma itũra rĩrĩ rĩothe rĩrũgame. Customer nyingĩ ithuĩ tũkuaga ciumagĩra haha, hena biacara cirutagĩrwo haha, ũguo nĩ cigũkorwo cikĩhingwo, andũ nĩ makũrĩa thĩna mũno tondũ ũngĩhĩtia gũkoragwo na exit ĩmwe kuma Kimbo nginya haha Kairu, ũngĩhĩtia exit ĩyo no ũthire Ruiru nĩgetha ũthiĩ Kimbo nĩgetha ũcoke nginya handũ harĩkũ, nginya handũ haha. Rĩu rĩngĩ wauma na haha ũgĩtwara customer na gũkũ no ũcokire nginya Kimbo, na Kimbo nĩ kũraihu, na ĩno nĩ bara ĩkĩrĩ itũ ya gũtũmĩkĩra andũ a area ĩno, koguo ndingĩenda ũhoro wa bara kũhingwo tondũ nĩ tũkũgathirika. Thirikari ĩrĩa ĩkuo ya county ya national government nĩ mokire national government through Kenya makĩheana bara ĩno na public makĩkorwo na public participation. No hoe mũno atĩ makorwo makĩra developer ũyũ atige gũka kũhingĩra andũ aya wega wa bara ĩno na ũrũmwe wa itũra, atige gũka tondũ nĩoka nĩ atuĩka developer nĩ atũhe wĩra na ageka marĩa mangĩ, no akorwo na ũiguano na andũ. Ngiriboto TV kuma Gwa Kairu Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.